Bũrũri wa Kenya ũkoragwo na icigo mbunge 290 na o gĩcigo nĩ gĩkoragwo na mũmbunge ũrĩa ũcagũrĩtwo nĩ aikari. No gũcagũrwo na gũtuĩka mũmbunge ti ũhoro mũnene, ĩndĩ wa mwanya nĩ kĩrĩa we wathurwo ũgũkorwo ũgĩkĩra arĩa magũthura. Gĩcigo mbunge gĩa Kĩharũ na kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a, mũmbunge wakuo Samson Ndĩndĩ wa Nyoro aingĩrĩte mabuku-inĩ ngũrani o ũndũ ũmwe na kũheo iheo ngũrani iria itiganĩte nĩ wĩra mwega ũrĩa arutĩire aikari. Gĩthomo gĩkoragwo gĩ kĩa mũthingi kũrĩ mũndũ, ũndũ ũrĩa mũmbunge ũyũ ekĩrĩire na gĩkĩro kĩnene makĩria. Thukuru cia Kĩharũ nĩ thondeke na gĩkĩro kĩnene ũndũ atĩ arutwo magĩthoma nĩ maiganĩire na njĩra ĩgwete. Kwa ica ikuhĩ mũmbunge ũyũ nĩ arugũrĩtie mũbango wa gĩthomo ũretwo Kĩharũ Masomo Bora, ũrĩa aciari makenereire na njĩra nene, kuona o mwana harĩ tamu ĩmwe arĩrĩhaga ciringi 1000. Koguo tuge Kĩharũ mwaka wa 2023 day school cia Kĩharũ o mwana akũrĩhio ciringi 1000 tu o tamu. Kĩũria kĩnene na to kĩũria, ĩndĩ nĩ kĩrigicĩte meciria ma aikari icigo nyingĩ. Ambunge arĩa angĩ nĩkĩ makoragwo magĩka na kĩgĩna kĩrĩa maheagwo nĩ thirikari? Hihi kwaya gũkorwo magaga gũkinyĩria mũingĩ ũthii wa na mbere, mbeca ici ikawaharũka nda-inĩ cia andũ amwe? Ndatema na mĩario no ndinatema na rũhiũ. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ tũkũmenya mũmbunge ũyũ na njĩra ndikĩru. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe channel-inĩ ĩno ya Kikuyu Star TV. Njĩtagwo Njuguna wa Chege.